Atilia toke karibu sana. Jeta kwa wakarete wa Jaithi wa Garage. Haya mwena bazu mwenyewe kana kejo original mwenyewe. Kuma kuna thuguno ipasi. Na amukira ngeithi cia andu a thuguno i. Mesalimika sana. We amukira ngeithi cia kundu gwetagwo Homeland. Saturday ko to ineta karithi gakongoya. Ugando goko. Ndegu andari kago maumira ko nie ndageragia ko maheta mweno uyu. Ngona ningi ni magera na kuria. We kwetha icio. Eko Homeland. Gĩcoka ngĩona rĩrĩ tũkĩaria na Gerard manager wa Homeland akĩnjĩra kũrĩa andũ mararutĩrwo irio makĩrehaga nakũ irio ikiumaga ĩtondũ ndũno mararĩa ngĩona andũ arĩa mararuga kũrĩa riko arĩa mandĩkĩtwo kũruga rĩ metagwo atĩa chefs na cooks chefs andũ acio rĩ nĩ mekũremwo nĩ wĩra ngĩingĩra riko no twateithanirie nao twateithanirie na andu acio ariko kuma mathaa ithatu twarugire etaru ne majite de moine nduga matatha na nikio ndaingirire riko tondu moi tondu no majetire bakijira tondu shema niyo kuruga matatha ri hihi ri ndoko turugithia andi matigakorwo mena problem ngihora na matatha nginya thaa inyanya cio tuku ri mwena wa madrinks na mayeng ukigwagwa gweka atia riu ithe tiethie kuria counter ine uteithia mwana wetagwo kahihia riu andu magoka nengera ngimira nie wira ucio niguo nguruta we bata ni woe mbeca nie nganeana riu ni ura ndarutite wira ri ndaruta wira biu ri ucio ndateithagia ri akijira gathuri ngui gaka ri Ndi ndakona no gukaigua mutheni wageria muno nyua thota uriku tiga ni we tungiacamba ni tungiacamba we nyua thota uriku uyu urayo gathuri ngui nende ndo ndirajira niki giturumithia karurimi uguo ngeigua ungui ndakarigithia thĩ ngĩtũra Osimani rĩu ndatũra Osimani o ndeterwo rĩ arero atĩ he mũndũ ũrathũkangia indo gũkũ Bausa ngĩrutwo nja nĩwe kũrutwo nja ndateithio nĩ mũndũ ũrĩa andũ nĩ mokĩte mũgithi ũcio Asamido nĩ mokĩte mũgithi agatutura mari ku mugithi akamoko kamande wake iri mokete mugithi wa muoroto niu kamande wake oinwe wa honoki kamande ne wa ngai ngioyo ngakijiga ngari ni yake imenyugwe mingi rucini ri oyo no wanjirite horo wa ne kurathio kwa magiza kayo no wanjirite atire priesthood ministries ndi ndugite oguo ya kwete priesthood kamutini arĩte kamũtĩ-inĩ niĩ ndanyitire ya kahũa kahũa west rĩu niĩ ndĩraroka yake ya kahũa west ngarigwo ngari ya muoroto ĩkũna nĩ ĩranjiria gũthiĩ macaba gũtirĩ mũndũ ndĩrona ndĩrarĩ kamũtĩ-inĩ mũrarĩ kamũtĩ-inĩ nĩ kwa mũtungatĩri Mwagiza kayo Bishop Dr. JJ ngamũria atĩrĩrĩ aya maroka rĩ akanjuria Yeta hujerio no zaida draumira ne kuharuka ke haruka thuguno na inyo murathiete ku kamutĩ-inĩ ithuĩ twauma Homeland ira kamutĩ-inĩ nĩ kĩĩ kĩrarĩ kuo irathaa 2 cia rũcinĩ nĩ njega kamutĩ-inĩ nĩ kĩĩ kĩrarĩ kuo gũthiĩ gũthoma na shirika kanitha-inĩ ũcio wa kamutĩ-inĩ ni na kurari kwega muno ni ndarika no kigweta turakire na Mary Lincoln akezia wa Kariuki awa irimo wa muciri agonjiri wa muciri aige muno ko na maragwa geithio
haya ndakiamukira ngai ona mutungatiri Mwangiza Kayo agikenete akarara hamwe na cirika othe akundu gwitagwo Kamutini marakena muno matongotira Josiah wa Kamutini wengi sana marakugeithia Bazu leu na ndamukira ngeithi ciao na kuu no ndico ngucoka ngucoka uharuke tuingirire ku gutai na confusion tondu confusion ni ya guku humura ndire ni irahingicire na kuhe ru mawira mau na guturumithio gathuri na kunyua guturumithio ndaturumithio ri ithe ti onda guthirithirie thi waigua kiria twa huyu Muragai tondu ari mukabira uyu wa ndarutithagia wira ri ni momera twa huyu Muragai ni ngihu ukihurio ja ngihu ni ndathi kuria ri ndu ndaumire kuria priesthood thiete thugunui no ndahuruka wega na ni kwega ndahuruka wega ri Riu ndi thugunui hwaini ri kawaida ndithie video ini hari ha Mrs. Kumumuthuka video yo ri Mrs. Kumumuthuka no weho na mwanake ora mwene video yo riu gwakinya hwaini ri agatiga Mrs. Kumumuthuka to Mrs. Kumumuthuka ri ona gutire athia kuboeka riu ni hinya matiragia muno na mutumira muthuri wake riu ni mahitanitie matiaragia muno riu akona reke ikare handu bariku hau video ini turari hiyo video turaingira ngori aria ngikuri urokaga na mbuga mbembe uria gwikagwo nake Mrs. Kumumuthuka ri hari undu eciririe na ngiona nima na hena bata thaa 8 no turona ga video utuku no turona ga video ya Cheng Li mali na na Jet Li na Bruce Lee Bruce Lee no ore wari ahikie mutumia urenda kuhikia no riu wi akihikia muhiki oka kumoria to maikaraga hamwe ri oragia Lee no gothe ni Cheng Li na Bruce Lee na Ziri oragia Lee no goro muhiki akihurio ni Jet Li handu ha Bruce Lee tondu bata ni Lee na ndramemenya ndi othe maitho tuitho tuhano ndamamenyanagia na makihika riu ahikari nigu acokire agicemania na Bruce Lee akimuria baithe tiwe ndahikagira salala kivumbi sasa makosa ne Bruce Lee na Jet Li maroe nam bien anakuingiria kimoda Naro wega Mrs. Kumuthuka ri ararugamia kimoda ararugamia video auga twambe tuhoe tondu harore hari ikwenda mahoya murahoera Bruce Lee no hawa ona no atumire thana maikare turara kitongorie mahoya arahoya ararikia arikia acoka ona no marathie na mbere na haro ndirathira ri riu aracenjia thinema arekerengi ya Musa weru-ini mathiite kata na ngamira ciao na ciana cia Israeli magithie kuringairia itunda magithie kuringairia itunda ri Musa mathiete wega muno kire aroci ndauga ithuigua ni gukiire hena Musa hena Joshua hena Jothua hena Haroni no meharia ciana ciothe cia Israeli ri ciumite guna twana u tuhiri twina riri twina karua citire kindu kingi karua gathiite gakinya marini na hena tumukwanju tondu Musa na ithire ni athire na ringa ihiga reke andu manyue mai ndu mau manyotu andu manyua mai no turera thenema no ithiete wega andu manyua mai turane guoka wega twathi tuthiete kwathie twakinya ngara ndi niki mekire mamba manegenania no ria maruma Musa no matio marakinya hare na kuri ari tuona kukuruka barathi cia Firau ciukite guka nake Musa arora iguru auga baba
Ototo weo. Ototo weo. Musa ne ruthanju. Niguo ni tuhota kuhihia wega. Agithie kugambia mae. Iria re hinguke. Niguo andu a me video-ini ri hamwe na ithuĩ ri. Tuigua ni twake. Ongera iria. Gaka mundu ka ngathĩti. Gakore. Very fast. Mathabu. Ndona atiriri. Handu haha nĩ tondu nĩ ta ndĩho ona niĩ. Ĩto nĩ gũkĩra tũrakĩra iria-inĩ. Na Musa athiĩ kũringa. Na heka mũndũ ka ngathĩti. Nĩgetha mũthikĩria amenye ũrĩa gũikarĩte. No hena ciana cia Isiraeli. Na cianyitwo ciacokio kũrĩa. Igĩcoka kombo-inĩ. Ndeciria. Ndatua itua. Nĩgetha andũ makinye kũrĩa magĩrĩirwo gũthiĩ wega. Na makona bũrũri ameranĩirwo. Tondũ ithuĩ no twĩrirwo gũkinya bũrũri ũcio wa Kanaani. Kwanja icio ithuĩ tuma video-inĩ. Ngathĩti ndĩrĩ haha. Ndikũmĩthoma. Agacokeria. Ndagacokeria. Agamuthikĩrĩria ikara nduma-inĩ twambe tũkĩra iria. Reke twambe tũkĩra iria. Itune. Twaragia mũndũ wothe safe. Thikĩrĩria rĩa gwĩbanga. Reke twaragia mũndũ wothe safe. Tondũ na gaka kamũndũ ka ngathĩti rĩ. Kamũndũ ka ngathĩti rĩ ona kono kare no gĩgũkĩra kĩ? Iria. Kaka gũkĩra rĩ. No goka na ngathĩti rũciũ. Gũkorwo nĩ njeji cia Firaũni. No gakorwo na ngathĩti rũciũ. Gũtigakorwo. Hĩndĩ. Nĩ ndakaringa nayo. Ndakona. Kaka kamucina. Kaka kamucina wa Qmist mineral water endete muno. Kau gatiakĩrĩ ka mũkũrũ. Kau nĩ ka mũkũrũ. Haya. Kaigangio. Nĩ kau. Kaigangio rĩu nĩ ga children. Kau no ndĩe kana George. Kau no ũrĩa kaigangio. Taka tũne George. Tondũ hatindi akĩrĩra mũnengere kaigangio. Na ngingo. Gathuri. Gathuri. Haha. Gathuri gakũrĩa no. Mũmbi. Mũmbi nĩ gathuri. Tondũ gathuri kau gake nĩ karenda maguta. Anore. Baitha gathuri ka mũmbi. Tuone kana nĩ ekũnora. Mũmbi gathuri. Ini. Ini negera wa Karĩndĩ. Haya. Na woya ini rĩ. No kuya mukanye. Mukanye ndũrĩagwo. Ndũrĩagwo? Mukanye. Ona mũtwe wa ngũkũ ndũrĩagwo. No. Nĩguo. No augire. Kĩrĩagwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩmũre ta mukanye na mũtwe wa. No. No gatanukĩka. Ni ũgatherũkia we ũgatherũbata nĩ ũhĩe biũ. Ĩni. Ũcio gwitũ tũtikĩrĩaga. Ũgatũra mũtwe. Wa ngũkũ watũra wega rĩu ũgatherũkia. Nginya maniũrũ. Ũkarĩa na mũũ ũkarĩa nginya mũkanye. Haya. Rĩu mũkanye kwanyu nĩ warĩaga. Tũtirĩaga ũcio. Nĩ mwagĩrĩirwo mũkorwo mũkĩrĩa. Mũngĩtua kũrĩa nũ ũngĩrĩa. Nĩ njũ. Haya njũ mũkanye. Njũ nĩ mũkanye. Gatitira. Kau nĩ karĩkũ? No warĩaga. Nĩ karĩkũ? Gacuĩmbĩ. Gakoragwo ha ngũkũ-inĩ nĩguo ngũrĩa nĩ ũrĩaga. Mũico wa ng'ong'o. Nĩ karĩ cama. Rama rĩa ũtirĩ nyama ĩ. Cama takĩ. Agatitira. Atitira gecama mũno. Karĩagwo nĩ athuri. Ĩni. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩrĩa gatitira. Rĩu no kwanyu no warĩaga. Nĩwe. Kana kũrĩo nũ watũrora ũguo.
ai newe kagaterere heto maguta gakoragwo na tuo ni na ndu mau no maguta mau no makorwo na bata na hau thiini maguta mau no makorwo na bata no na gatire maguta mau no makorwo na bata in fact gatarikagira kanua mau no me bata na mundu na guthondeka nginya githuri wagirwo kuhe mwana no ruweri wariaga nginya wi munene nginya tha ici nginya tha ici no yo rari hamwe na mukanye aya makanyago ucio tutiriaga niki ikurengera nguku kuguru haha kiria kugata kia nathi ikanyago thuguno-ini ciringi imwe onerayo arungi uka thuguno-i karu mutumia kumutho kana gone majagwa ukuhe makanyago ta meri kana matatu na thugu ikwagiria thubu makanyago no kwende majango arite atacomorete rwara na makanyago rutago deui atacomorete rwara riu arite uguo ambia ukia na guku kungi ndwara igitigwo nja iritigitwo nja haya enda aritiga ndwara nja citue ndiwe niki onire njai akimaka atumia kanua ri ithe ndwara itire nja ri na atumitie kanua riu kwarigaga atiriri mundu utumitie kanua kena ndwara ri na ndahota kuiguithia thu ni nguku ikuriaga riu rira ringirwo ruhiri no aringirwo ni Pastor Mukora Pastor agiona mahaya matiraruta wira ri ogaga mara physical uringagwo ni Pastor agiona makiria matiraguteithia uringagwo ruhi riu kindu kiria ugwika ri gwatuika niki ni mahoya maruta wira no ni ruhi riu aringirwo kaguru gothe gicoka naku na niguo kena ndwa weciaga mbite ati na ni pastor watumire ndu gwatuikire ni mahoya no ndamenya niki na maundu ma ni mathia na mbere ugecia pastor ucio ri ni kuhoya niki no si haro ingiraga roho mathina mangiraga roho mendaga haro ya kuri ngoma ya ihoya ni kuri ngoma ina ni kuri ngoma yake ya mwiri maundu mau no utaririo ni Pastor Ben